Diana naba aba ne 0702966122 kana 0702966126 wambe nawe de tueno yo de omeikie kaviro twere ona atia hello kameme Hello Katonye. hi sir hello Hola tu. ni mwega we mwega Mwega pio. ugwitwa atia Utago cio ni muinyure na mutia thakire rwimbo. ati witagwo muinyi tutetwo thakira rwimbo Oe ni wada mwete Joseph Njoroge werũ-inĩ. oh we Imiru no mũthakĩre rĩu rĩ. ona ngane ni werite wi Bungoma No ndakwĩrĩte. wi Bungoma tiguo Aca ndĩ angaderetwo ni Bungoma sawa tũgũthaka rĩu nĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ rĩ. yes Niĩ nguga atĩrĩrĩ. Mawoni mau marokire kuoya rĩ. Ũmenye twathurire andũ ehendi mũno. Thiĩ kũrĩa marũanie koguo ndwe cia hena ihagũra rĩho asa onakorwo ihagũra rĩho rĩ rĩu nĩo ndirona ta magwĩkĩrĩra mawoni maitũ ũritũ. oh I get you rĩu menye aya mbunge twacagũrire nĩ andũ meyendete mũno. rĩu we woni waku warĩ ũrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ niĩ wakwa nĩ kuga ndĩretĩkania nao Rigiji ndagathiĩ. okay no nĩ ũndũ wa nda ciĩ no nĩ ũndũ wa nda witũ matikũkua na ũritũ. MP waku no MP nĩ Irene wa Bahati nĩ okire macinani asa ndiamuonire. oh sawa ona rĩngĩ rĩu ndũthakĩre Joseph Njoroge werũ-inĩ tiguo aya thengiũ Njoroge geithania Bahati hello Kameme good morning Gatonyo wa Mbũgua. good morning sir Barũthi wa thayũ Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kabatin Center Nakuru County. no ũrahunjia thayũ Wega mũno Gatonyo wa Mbũgua twakana bũrũri mũhoreru. Nga nĩ maũndũ maya mekũmoneka ta marĩrehe Ngai hana tũtikwenda ũguo. nĩguo Rĩu niĩ reke njuge public participation ĩno yekirwo Gatonyo wa Mbũgua ona ndĩraheo mahinda mega ma kwĩharĩrĩria. Public participation nĩ Gatonyo wa Mbũgua ĩkagwo andũ mambĩte gũthikĩrĩria mĩena yerĩ. okay tondũ nĩ ta jaji ũrĩa ugaga nĩ yes kana nĩ no wĩtũtue tũtũke ta jaji nĩ gatũtue matua maitũ. Mũndũ rĩrĩa atwarwo mbere ya jaji Gatonyo wa Mbũgua gũtirĩ jaji ũtuaga cira atambĩte gũthikĩrĩria mĩena yerĩ. Rĩu nĩ twaiguire mbunge mathitangĩre Rigathĩ wa Gachagua no nawe ndahetwo mweke wa gwĩtetera. okay Ũguo public participation ĩno rĩ tũrerwo tuge nĩ mũru na kĩna ndokĩte gwĩtetera Gatonyo wa Mbũgua. I see hau makabĩre ta hatikinyanĩire. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ta rĩu gũkũ Kabatin nĩ tũrĩ group wĩtagwo Kabatin Development ya WhatsApp na tũkoragwo tũrĩ andũ 315. Andũ arĩa marauga atĩ Gachagua agũrwo hau no erĩ tu. okay no aya angĩ 313 marauga Gachagua ndagũthiĩ kũndũ. Na ngwĩra aya marauga Gachagua agũrwo aerĩ nĩ marutaga wĩra thĩinĩ wa wabici ya mũmbunge wa gũkũ Bahati. Na nĩ ũrakĩmenya mwena ũrĩkũ. Rĩu niĩ kuga atĩrĩrĩ ambunge aitũ mathikĩrĩrie macinani okay tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamacagũrire. yes na ĩkorwo biũ ma-represent Wanjikũ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge rĩ nĩ mamenyere mũno mamenyere Wanjikũ roiga okay matikarĩta makĩonia Gatonyo witũ no tũtikwĩra thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. nĩ ũrona makĩmũthikĩrĩria kana megwĩka matiratũthikĩrĩria ũngĩthikĩrĩria Gatonyo wa Mbũgua ta hĩndĩ ĩyo kwarĩ public participation thikũ icio igĩrĩ rĩ Akenya othe marauga gũtirĩ kũndũ Gachagua gũthiĩ no korwo nĩ magũthiĩ mathiĩ mena president. okay no ũguo nĩguo Kenyans marauga thĩinĩ wa kona cio cia bũrũri ũyũ no atongoria aitũ nĩ kũrĩ njama ĩrĩa mabangĩte na kũu hitho-inĩ Kenyans matoĩ. okay thengiũ Gatonyo mũthenya mwega. aya itanaera wakiri karibu njoe thimũ ĩno ya kũrĩkĩrĩria hello Kameme hello aya ũcio natwĩkĩra kĩnanda wakiri ngwendaga wambe wĩigue na no ngũthiĩ na mbere na kuoya thimũ ingĩ koguo thiĩ na mbere na gũcihũra wakiri ngwendaga wambe wĩigue Akenya ũrĩa marauga na nĩ njũĩ onawe kũrĩa ũgĩkoretwo nĩ ũthikĩrĩirie no mbere ya maũndũ macio mothe wĩ mwega rũcinĩ rũrũ. Ndĩ mwega mũno Gatonye nawe njoe kamweke gaka gũkũgeithia na gũcokeria ngatho nĩ kũnjĩta
the beneficiary muno wa kibindi giki ni thikagiriria magatheti na ataramu kana ageni aria urehaga koguo thank you so much kithia Kenya haria mari mugikuyu haria ari thiini wa bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya aikaria kuria gwitu county ya Murang'a constituency ya Mathioya Odia Kiru Gitugwi na Kamacharia na ikaria kuria guo gwitu Korama na ngani makunjirite kugeithie muno ndageithika muno asante aya ndeto ya public participation ya gikiro muthenya wa Friday na gicoka ngigwaga ni ongerero muthenya wa Saturday wathikiriria na wona maundu ria mathire conclusion yaku yariki obereke njuge ati public participation ni undu wathirirwo thiini wa gatiba gaitu gicunje kia 10 na gicunje kia 118 ria gatiba koguo gutire kindu ati abunge mekaga Kenya favor watho ugite thiini wa article 10 woka ni principles of good governance kana maundu mega ma miathanire no muhaka muingi ukuruhanio hari maundu maria thirikari ireka projects yao program na kindu gigwitwo nginya motion iria cirathi kuri ugo bunge na guthondekwo kwa watho na 118 ya article ya gatiba kauga no mwaka bunge magithondeka mawatho in specific makorwo makikuruhania muingi koguo nikio ronire marekire public participation na gatonye public participation iyo tutire twahota gukoro na watho wa gutuhotithia implementation ya article 10 article 118 ya uria twagirirwo gukuruhania muingi hari kuoya mawoni mao koguo kiria tuhuthagira ni maundu kana ni matua maria igoti iheanite tondu public participation ni kindu gitwikite kiria tugala kiwatho litigated andu manathie igoti no kuririkana cira uria latest wa guteaniria watho uria wa privatization walikuo na of course nginya maundu maya maingi mathia na mbere he andu mathie igoti magakiuga muingi ndwatwikire involved koguo igoti rikauga atiriri he threshold na kwi parameter iria cigitwo niguo gutigirira public participation iria yekirwo kana ni nginyaniru na mbere kauga ati public participation ino kana gukuruhania muingi guku ri no mwaka ikorwo iri reasonable no mwaka ikorwo iri meaningful no mwaka ikorwo iri adequate no mwaka ikorwo iri effective koguo tuki analyze na tugeria guthathaura public participation ya muthenya wa Friday na Saturday no mwaka tumikire ratiri-ini ya maundu macio mana tuuria kana yari reasonable tuuria kana yari meaningful na tuuria kana yari adequate na effective adequate tukio example ya adequate no mwaka tumenya ati hindi ora ingata munini wa mutongoria wa bururi munini wa mutongoria wa bururi athurirwo a Kenya milioni 55 tiga aria mamuthurire 7.8 million riu hindi watuika deputy president kana president urarugamira a Kenya 5.55 million na public participation kurigana uria magoti matwitite maugite atiriri hindi yothe ureka public participation no mwaka involve stakeholder ya kindu kiria ureka angikorwo muthi ureka public participation ya andu akahua ndungithi gwikithia andu amatatu kana andu a media public participation no mwaka involve the stakeholders koguo stakeholders ya motion ino ya kumuikata munini wa mutongoria wa bururi ni ya Kenya milioni 55 ikauga ati to muhaka uhote gukinyira othe tondu ngikinya othe no tigirire no wakinyirira na beria nene na nikio ligoti muthenya wa Friday augire no mwaka nyamu ino equal to the constituency level tondu andu aria maraikata munini wa mutongoria wa bururi the electoral unit ni constituency vis-a-vis uria Friday mamikaga thiini wa county level koguo tukimiana ri no mwaka turore kana lekinyitie ikio ndauga twiurie kana threshold iyo kana parameter icio na ku involve stakeholders ni yathire iki involve olokoti ya Kenya othe 55 million to which large extent a Kenya matwikire involved tata bonyitirire o hanini ni go kadeda uguririgania muthako uyu wa number studio rashagura ida gathanduku ka mbere ga keri ugukinya ga gatandatu nigetha ukorwo na kanya ga kurutanira mbeca ni muthako muhuthu na urathaka muthako na njira ya kuhinya
496#. Hii Septemba endelea kufurahia na Star Times. Lipia subscription yako ya Basic Bouquet leo kwa shilingi 750 kwenye aerial decoders upate fun na adventure kwenye Kiddie Channels. Tazama waigizaji wa kugusa moyo kwenye telenovela za kimataifa. Lipia subscription ya Smart Bouquet ya shilingi 1199 kwenye satellite decoders kwa soka ya kusisimua ya ligi ya Saudi, Carabao Cup, La Liga na Bundesliga. Mziki, movies, documentaries na lifestyle channels. Download Star Times on app leo kwenye Google Play Store ama Apple Store ili usikose hata dakika ya shows unazopenda. Star Times, furahia maisha kidijitali. Muthe kife niki watema mitaro minene ona ni hindi ya mahanda kare kirenda kuhanda goko ndenda kuhanda baina mifugi tonde ngada handire bembe sigyo ni disappoint thina waku ni kuhanda mbembe oguo handa Tosheka MH401 hybrid ino ikuraga na ihenya gatagati ga thiku 75 na thiku 90 ikuragwo itayari ni itiragia kundu kuingiona kuria kwi mbura nini wi kuhanda Tosheka MH401 ugethaga ngonia 35 hari wika. Tosheka MH401 ni njaga na mbembe cia mutu na mikohoro ndukahande mbembe o yothe handa Tosheka MH401 kuma East African Seed Company. Tosheka MH401 hybrid seed, Africa's best. Haya tutanathie na mbere no gukorwo wi hau na ni ukwamite kimbeca tugukorwo hena kaendia wina ko ga biacara urarigwo gwika atia toko wina mweke wonete mwega no riu tubeca twa gutengeria mweke one tuoraga ndukamake tondu ogihanyoka kuria gwa Together as One Micro Investment Limited when ukuneo beca cia gwika kaundu kau cia kwandandura biacara cia kwambiriria biacara beca cia kaundu kau ukorete kahina hi makoragwo magikunengereria beca na njira ya raithi nigetha wikwamure marakuhe ngombo itiganite marakuhe ngombo ithia wina ngari yaku ni karatathi karia gabata getagwo logbook na wina logbook ni kuonania we wina beca no heo ngombo uthie na mbere na kuruta wira na ngari yaku no ngombo yo no ririha kahora koguo agikorwo wina ngari wina logbook na ni urabatara mbeca cia hina hi thie kuria gwa Together as One Micro Investment Limited ni megukunengereria ngombo na wega wao ni ati makunengereria ngombo na interest ya gikiro gia thi muno ni kuri mundu wiriragiria kugura ngari either no kone ngari ya biacara ni urambiriirie kawira ni urona kawira gaka gatinathie wega tondu nduri na ngari yaku ona watara mathabu ni urona mbeca ciothe irathie maundu-ini magukombora ngari ugakora andu aria ene magukomborithagia ngari acio nio marataha baida yaku yothe riu we ihinda riaku ria kugia ngari ni rikinyite uguthie kuria gwa Together as One Micro Investment Limited makugurire ngari uneobia ugure ngari yaku ucoke ngari uheo kanya ga kuriha kahora ni tugiona ni karori urenda wathi woya bia na kana gabikabu ni kuonania ino tondu ni ngari ya wira ngari ugukorwo winayo urihe kahora warikia kuriha ithie ngari guikorwo yaku gaka ni kaundu kega handu hakuga ati hi nguikara uguo nginya hindi iria ngakinyia mbeca cia kugura ngari ugakinyia ri thie kuria uneo ngari yaku either ya wira kana ngari ya gwikua reke ngune namba cia thimu warie na Together as One Micro Investment Limited mena ngombo ikiro ingi iria nguka gugutariria no abonyite namba ya thimu ni 0719 880883 namba ni 0719 880883 gioka ne gukwira horo wa kambuni ino ya wendia wa migunda kambuni itago RWK ino ni kambuni itabrikanite muno guoka ni wendia wa migunda kundu guothe bururi-ini mena mutaratara mwega mutaratara wa guteithiriria aigithia marakwira wariha ciringi 100 weno wambiririe gwaka mutaratara-ini uyu marakwenderia mugunda menaguo mwega muno kuria Juja Farm ni handu hega muno ha gwaka nyumba yaku ya guikara guku ni kundu kwina andu guku ni kundu kuraikara ti kundu guthie gweterera ni hakui muno na Thika Super Highway tondu no kindu kilomita 9 kuingira ukorwo wi mugunda-ini uyu warora kuu mugunda-ini makairiga makaenja bara cia thiini magacitema wega makagucia thitima magekira mai o hau hakuhi hena Fortith ya borithi hena shopping center itagwo Hathi Shopping Center guku ni kundu kwega biu kundu ngithie we wambiriirie maundu maku ma mwako na ni waigwa wariha ciringi 100 ni marakuhe kanya ga kwambiriria gwaka ogeaga broti yaku kahora broti ici ni cia muigana wa 50 by 100 no redio na thogora wa ciringi 695 wariha 100 ambiriria gwaka ni nguka o ringi nigetha gutaririe maundu maingi ni no kambuni ya RWK yuikaine muno
nä makoretwo makiendia mĩgũnda hĩndĩ mararĩ na mũgũnda Kiambu o haha hakuhĩ Kiambu town mũgũnda ũcio nĩ wathirire rĩu magagwĩtĩra mũgũnda ũyũ wĩ haha Juja Farm. Namba yao ya thimũ nĩ 0769 390606 0769 390606. Reke tũcokererie ndereti-inĩ itũ rika no gũthiĩ na mbere na kuoya woni waku. Namba itũ ya thimũ nĩ 0702966122 kana 0702966126. Wakiri wakorwo iga public participation maũndũ marĩa ĩtarĩirio no nginya ĩkorwo ĩkĩhingia nĩ watho. Hĩndĩ ĩno ĩrerirwo ĩkinye constituency, nĩ kuga no nginya ĩkinye constituency ciothe 290? No mũhaka ĩkinye constituency ciothe 290 kũringana na ũrĩa igoti rĩakorire rĩkĩrule, igoti rĩa High Court rĩa Kĩrũgũya. Na igoti argument yake nĩ atĩ tondũ nyamũ ĩno ĩratongorio nĩ mbunge na ĩratongorio mbunge-inĩ, the electoral unit kana harĩa ambunge mathuragĩrwo nĩ constituency level. No menye ti hĩndĩ ya mbere ambunge mangĩakorirwo magĩka public participation ĩyo Saturday, tondũ ririkana nĩ makoretwo magĩka public participation nginya ya ũrĩa mbeca iria cigayagwo thĩinĩ wa constituency ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo. Na wakerĩ na wabatale atĩ bunge nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthiĩ gũtongoria public participation ĩyo kwĩ mũthenya wa Saturday. Na igoti rĩa Lathalala rĩkauga atĩ public participation nĩguo ĩkorwo ĩrĩ meaningful no mũhaka wambe ũthomithie andũ ũhoro wa kĩrĩa ũrenda kũmoria maoni. Koguo Gatonye thaa ici ndingĩkũrehera document ĩna page 200 kana 300 njoke ngũrie woni waku nĩkĩ kana ũcaine fomu utari uramenya document ĩyo ĩrauga atĩa. Koguo kĩrĩa kĩrarĩ ho mararĩ mambe mathomithie andũ motion icio, motion ĩyo na mauge ground kana mahĩtia marĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri erĩtwo 11 marĩkia kũmathomithia olokorwo tũmeme-inĩ kana hĩndĩ ya mareka public participation ĩyo, warĩkia gũthomithio kĩrĩa tũtaga civic education kuma hau Gatonye ũrio maoni maku ũrio rĩu tolo wamenya document no wamenya rĩ woni waku actually kaundu kau nĩ kagwetwo nĩ Mũnjĩra wa Mbarigĩrĩ aroiga tũrerwo tũtarĩ na cira na ũma wa maũndũ marĩa marerwo tũgacoka tũkeo tũheane mawoni ũkũheana mawoni megiĩ kĩ. Tareke ngũrie president na deputy president athuragwo, president athuragĩrwo kinya ward level. So ward level ĩkuo gũtiagĩrĩire gũkorwo kwĩna public participation tondũ mũtumia mũkũrũ we ndabatiĩ gũkorwo akĩheana woni wake kwa mũhiano ũndũ ũtangĩthiĩ constituency. Rĩkĩndĩrauga atĩ no mũhaka harĩ maũndũ macio mana ndagweta reasonable, meaningful, adequate na effective. Na mũno ũkĩrora effective no mũhaka ĩkorwo ĩrĩ effective tondũ one of the arguments ona ndĩrorire mawakiri ma deputy president makũgeria kuga nĩ involvement ya andũ tondũ hena constituency imwe nĩ nene mũno na ndakwĩra stakeholders ya motion ĩno nĩ ya Kenya milioni 55 to hĩndĩ ya deputy president oya Bibilia igũrũ na nyua muma athuragĩrwo a Kenya arĩa mamũthurire na arĩa matamũthurire. Koguo nĩguo ĩkorwo ĩrĩ effective na ĩkorwo ĩrĩ adequate no mwaka ĩkinyĩre as many Kenyans as possible. Koguo harĩ gũkinyĩra a Kenya accessibility ya mũkenya ũguo auga cũcũ mũkũrũ kana nginya andũ arĩa mena mwathe na yuthi na arĩa angĩ no mwaka ĩkorwo ĩrĩ kuo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ hiũ ũngĩkorwo wĩna wabici ũngĩrora constituency ta ya Kĩharũ Lelele, constituency ta ya Rũirũ Lĩiria Lele. Koguo maya nĩ maũndũ marĩa mawakiri ma mũndũ gwĩtwo deputy president kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri magũthi kũgeria gũtetia either kũrĩa ũguo Senate ile tondũ Senate na nĩ tũgũtarĩria process ici rĩrĩa gakorwo ĩgĩikara tarĩ igoti rĩa twĩtaga trial chamber na maga gũga succeed kũringana na mĩario yake ya ira rĩaraugire ĩrĩa gũkorwo the last resort ya barelo kana ĩrĩa tuga the saving grace ĩgũkorwo nĩ magoti-inĩ. Koguo agĩthi kũgeria kũrũgamia kũhagũrwo gwake gĩtĩ-inĩ ground ĩmwe na gwĩciona rĩonanĩtio ona kamũira motion ĩno ĩrehetwo nĩ kuonania atĩ public participation ĩno ndĩarĩ nginyanĩru. Nĩ ũronire nginya wakiri wake akiuga atĩ ona mũthenya wa Friday na Saturday he namba nene mũno ya andũ mathiaga nginya kũhoya. Okorwo ta Friday he andũ metagwo Muslims, okorwo Saturday he andũ metagwo SDA and they are very strict, mambagia kũhoya kĩroko kana maũndũ mao magĩkanitha kũrĩa mahingaga maũndũ mothe na mahingaga maũndũ mothe na makarĩkia ona kũruga matirugaga ona kũruga matirugaga ona kũrĩa matirĩaga na makarĩkia thilashara.
koguo no mwaka wĩyũrie atĩrĩ lab ĩyo ndĩnakuruhanio harĩ maũndũ maya koguo public participation ũrĩa koretwo igĩtwarwo igoti gũtuĩka litigated harĩ program na statute kana maũndũ ma thirikari nĩ tũkona mũno ĩkĩyumĩrĩria na ngwĩciria nĩyo ground ĩrĩa nene mũnini wa mũtongoria bũrũri akahũthĩra kuonia igoti kana kuonia mũingĩ nĩma tondũ nĩ maugire ĩkwo na nĩ mwamenyaga nĩ ngateng'era igoti nĩ kuga ndĩekirwo kwa mũtĩ ugire ĩkwo nĩ yekirwo na ndĩarĩ hi reasonable tondũ ndĩarĩ reasonable for one ya mbere ona ndĩekirwo thĩinĩ wa constituency level which is the electoral unit ĩrĩa ĩrahũthĩka kũingata mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndĩarĩ meaningful tondũ ũrakiuga ona hihi he kũndũ ũraigua nginya maratathi mamwe marathiĩ marĩ marked maratathi mamwe matirĩ nginya na particulars iria ciĩho kumwe na motion ĩyo ndĩratwarwo na hihi akiuge ndĩarĩ adequate in terms of the number kana andũ arĩa ikinyĩire ndakwĩra stakeholders nĩ Akenya othe no twage gũkinyĩra othe na by the fact atĩ Akenya hihi matiakorirwo makinyĩrwo na mbere ya lele no ĩkarehe thĩna na of course ndĩarĩ effective tondũ angĩkorwo ndĩnakinyĩra mũkenya wothe na ndĩnatwarwo ũrĩa yatwarwo including gwĩkĩrwo kana gũthomithio Akenya ĩrĩa tuga civic education. Haya reke tutithie no tugucokereria na twina wakiri na mutaaramu wetagwo Warungu Mwangi nigetha tuthina bena guthathaura ndeto ici no nguoya thimo yaku akiregerekia gukorwo ya thimo ingita igiri ithatu na nĩ ndakorwo ndoiga angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwamĩte kĩmbeca ũrarigwo nĩ kũgũthiĩ na nũĩ thikũ ici ndũngĩhota gũtinda ũkĩra andũ mathĩna maku wahota kwĩra andũ makwanĩke ona rĩngĩ matigũgũteithia moige ndwĩbangaga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa gwa Together as One Micro Investment Limited aya me harĩa nĩ ũndũ waku nĩgetha magũkwamũre nĩ makũneaga ngombo itiganĩte na ndoiga no makũgũrĩre ngari either ngari yaku ya gwĩkua kana ngari ya kũruta wĩra ũrĩhage ngari kahora koguo we wĩriragĩria ngari we ũkoretwo ũgĩthĩnĩka nĩ ũkoretwo ũgĩkombora ngari watara mathabu ũkona mbeca ciothe nĩ ngari marathiĩ nacio we nĩ ihinda rĩa kũgĩa na ngari yaku thiĩ kũrĩa gwa Together as One Micro Investment Limited na makũheaga ngombo na interest ya thĩ mũno he kaũndũ kangĩ mũno kabata mũno makorwo magĩka nĩ makũheaga ngombo iria ciĩtagwo import duty financing we nĩ ũgũrĩte mũrigo mũrigo waku wĩ poti-inĩ ũbatiĩ gũtwara mbeca iria ũkĩrĩhaga nĩgetha ũkĩrĩmaga rĩhi ma igoti na maũndũ macio mangĩ mothe ma clearance nĩgetha mũrigo waku ũkĩrekererio mbeca ndũrĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ mũrigo wathiĩ na mbere na gũikara kũrĩa hena ũgwati mĩrigo nĩ ikaraga ĩkatuĩkanga nĩyora mĩrigo no ikare wathiĩ gũtara mathabu ũkone nĩ hathara tondũ o ũrĩa mũrigo ũraikara no ũrathiĩ na mbere na gũtarĩrwo mbia ĩrĩ ũgĩra mbeca woe mũrigo waku ũthiĩ na mbere na biacara yaku ndĩkarũgame ũrĩhage kahora kahora gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega kũrĩ andũ arĩa magĩraga indo China arĩa magĩraga indo kũrĩa Dubai kana kũrĩa kũngĩ arĩa magĩraga macati kũrĩa Turkey arĩria Together as One namba yao ya thimũ nĩ 0719880883 0719880883 tũgĩcokereria thimũ-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩthia tũkaria na wakiri tũkoya thimũ yaku maũndũ macio mothe tũgũtwarana ũguo no ririkana kambuni ĩno ĩtagwo RWK nĩ kambuni ĩtabũrĩkanĩte guoka nĩ wendia wa mĩgũnda mendetie mĩgũnda kũndũ kũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ especially matiendaga gũgũtwara handũ oro ũguo mendaga gũgũtwara mũgũnda-inĩ kũndũ kũrĩa maramenya onao nĩ kũndũ mena mwĩhoko atĩ mũthithũ waku kana investment yaku ti investment yathiĩ gũkoma ũguo nĩ investment ĩgũgũteithia thaa ici ũguo mena mũgũnda harĩa Juja Farm o hau hakuhĩ na The Shopping Center kilomita 9 waingĩra kuma Thika Super Highway gũkũ kwĩna maũndũ mothe marĩa ũngĩenda makorwo me mũgũnda-inĩ nĩ maingĩrĩtie maĩ kwĩna thitima hena thukuru ona actually thukuru ũmwe ngaigua na international hakuhĩ na mũgũnda ũyũ na maũndũ mangĩ maingĩ kũndũ gũkũ ũrenderio ngiri 695 kĩa kĩu nĩ kĩa 50 by 100 no mena offer ĩrĩa rathiĩ na mbere nĩ atĩ warĩha ciringi 100 nĩ maragwĩtĩkĩria we wĩite material ciaku na wambĩrĩrie mwako waku gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩega nĩ kuga o gĩthiĩ na mbere kũrĩha mũgũnda waku noguo ũrathiĩ na mbere na mwako waku koguo angĩkorwo no wende mũgũnda kũndũ gũkũ marĩrie namba yao ya thimũ nĩ 0769390606 0769390606 wakirire katuwe thimũ ingĩ igĩrĩ coke tũthiĩ na mbere hello Kameme hello kwega bro gũkũ nĩ kwega wĩ mwega hello
Hello. Hello, Kameme. Hello. Hello. Kamande. Kamande weko. Ucio ni mundu gwitwo itho wa Vauru. Itho wa Vauru, Kamande. Iwe. Kwĩra teithia Vauru. Niĩ rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ. Rĩu ũhoro wa mbere tiyo rĩ. Njuge ta rĩu hĩndĩ ĩno ya kuoya bomu ici rĩ. Cia kuoya pici mũndũ ũgwĩtwo Gathĩ Gachagua rĩ. Nĩkĩ ciambĩrĩirie kwa mũthenya wa Friday nĩguo ciambĩrĩirie andũ mathiĩ kũrĩa ta rĩu ũgakora mathiĩ kaũntĩ-inĩ. Magathura kũndũ kũmwe na twathurane na rĩu wondi twathuranĩire wondi ĩmwe harĩ na kũndũ ta police station ta 5. Ũgakora kaũntĩ ĩmwe ĩrathiĩ kũndũ kũmwe ũgakora andũ nĩ magire nginya tigiti wa gũthiĩ kũndũ kũu ũgakora ndingĩ cia andũ a Friday ciaihũragio ũtukũ. Nĩwona ũndũ ũcio ndwatũmĩirwo na njĩra ĩrĩa yarĩ na haki. Okay. Ona ũkĩapici mũndũ rĩ. Nĩkũbataire gũgĩatũmĩirwo tiata njega gũkorwo na ABC. Rĩu no ta rĩu reke ngũrie mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo niĩ, Na ũngeithĩrie keke mũndũ ũgwĩtwo mũhunjia arĩ hau. Nĩngũmũgeithia. Rĩu atĩ mũndũ kwathire atĩa gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa atĩ nĩ apicwo. Na apicirwo atĩa. Anetha gũtuĩke atĩ mũndũ ũrĩa atĩ nĩ atwarwo kwa apicwo kũrĩ kĩrĩa. Kwa apicwo nĩ impeachment. Okay, sawa. Okay. Ndakũnyita. Ndanyita kĩũria gĩaku. Rĩu ndĩmũria atĩrĩrĩ. Morie. Matũmĩrire tiata njĩra ya apicwo mũthenya ũrĩa ũtakinyĩte. Andũ tũthiĩ harĩa police station wayonaga andũ maheo ciringi 500. Nĩ maheo. Kũu nĩ kũ by the way? Waiga wĩha? Ndĩnyanyũkie kũndũ gwĩtagwo Laikipia. Andũ nĩ maheagwo 500? Nĩ maheagwo 500 nĩgetha ũihũrie bomu. Maheagwo nũ? Ĩtaigwo kũrĩ. Kũrĩ rĩu ndũngĩmenya tondũ kũrĩ arĩa mathurĩtwo akorwo nĩ ũgwapi nĩ ũkwenda kũrĩa Gachagua athiĩ ũkaerwo nĩ ũkũheo 500. Koguo mũndũ ũrenda Gachagua athiĩ nĩ waheagwo 500? Nĩ waheagwo 500 ũkaihũria bomu. Koguo ona tũgĩcoka gũthiĩ Friday rĩ. Ndĩrona ta gĩthurano gĩathuranĩtwo mbere tũthuĩ twathiĩte kũnegena haha. Tareke ngũnyite andũ arĩa maheagwo 500 mahetwo 500 mbere ya Friday. Nĩ mbere ya Friday. Wena gũtiarĩ we Friday kwarĩ Friday na Juma tiguo. Rĩu wena ũtukũ rĩ. Thursday andũ nĩ maihũrĩtie maratathi na makaheo 500. Maihũrĩtie andũ makarĩa ndĩrakũra makarĩa rĩu ona tũgĩthiĩ harĩa rĩ. Mwathiaga formality? Niĩ ndĩrakwĩra ndĩ ithe wa Baũrũ rĩ. Ithe wa Baũrũ. Niĩ ndĩrakwĩra tondũ tũtirĩ twaria nawe ndĩrakwĩra niĩ nĩ kũrega ndamaregire ngiuga atĩ angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ agwehutio rĩ. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na baida ndĩnayo onakorwo nĩ agũikara hau gĩtĩ-inĩ rĩ. Ona tũtirĩ twageithania ngĩmwĩra niĩ ndikwenda macio 500 ũrĩa gũgũthiĩ nĩereke haki ĩkĩke akorwo nĩ akwehuta kĩhaki nĩ sawa akorwo nĩ agũikara kĩhaki nĩ sawa. We ũkĩrega 500? Niĩ ngĩrega koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Njĩra ĩyo ndĩratũmĩrirwo na njĩra njega gũtiarũmĩirwo haki tena reke ngũrie. Kũngĩthiĩ atĩa arĩa marenda na nĩ marahũra gĩthũri Gachagua atĩ ndakwona ũrĩa wa mbunge nĩ augĩte ona kwathiĩ atĩa akamĩhetũkia hingĩte maitho. Kũngĩthiĩ atĩa andũ a nyama ĩthiĩ atĩ ta Kĩũnjũrĩ akue maratathi macio atware Nairobi akĩmenyaga mathiĩ kwĩra Gachagua aikare hau. Okay. No athiĩ ũguo. Mũmbunge waku ithe ti Kĩũnjũrĩ? Nĩ Kĩũnjũrĩ gũkũ nĩ Kĩũnjũrĩ. Okay. Ĩni. Sawa nĩ ndakũnyita ithe wa Baũrũ. Ĩni gũtigende kahitie thiĩ gacire cira wa mbũri. Okay. Wamatege gwethwo ABC andũ me mwanya andũ neutral. Mathiĩ nyamũ cia gũkũ koguo njĩra ĩyo ndĩratũmĩrwo na njĩra njega. Thank you so much Tidia Thayũ tũgeithanĩrie kũu. Aya eke tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaigĩrĩ wakiri nĩ tũgũcoka tondũ nĩwaigua kaũndũ kangĩ karagwetwo nĩ wananchi. Na ngũcokerera namba ya thimũ ya Togethers One Micro Investment Limited ndakwĩra ndũgakwame nĩ marakũnengereria ngombo kwanja angĩkorwo wĩna logbook ya ngari
aya nä megå kå nengereria ngombo nä getha å rute kawä kana wä ke kaå ndå kau gakwamä te angä korwo wä na må rigo wä poti å kwamä te nä megå kå nengereria mbeca må taratara-inä wa import duty financing we woe må rigo waku biacara yaku ä tige kå rå gama angä korwo nä å renda ngari yaku ya gwä kua kana ya biacara nä megå kå gå rä ra ngari å rä hage kahora kahora namba yao ya thimå nä 0719 880 883 883 wega wa gå together as one njoherera ĩkoragwo ĩthĩ wega ndĩrenda o rĩngĩ gũcokera namba ya RWK Investment ndakwenda mena mũgũnda kũrĩa Juja Farm na to Juja Farm wona harĩa Kagudoro harĩa hetagwo Malaa kũrigania na kambuni ya thitima ya Ketraco Power Station gũkũ mena mũgũnda na broti makagaya mũigana wa 50 by 100 gũkũ ũrenderio ciringi 550 na mũtaratara menaguo nĩ atĩ lipa 100k anza kujenga namba yao ya thimũ 0769390606 wenda thayo wa meciria kuhorera na kuhuruka oka the